Angĩ makĩgucagucia mũrĩngĩti hakuhĩ, nĩrĩo Muguku wakoragwo wanyitithĩtie thing'a ũndũ ũrĩa atuĩte mũtugo wa o mũthenya. Arĩ kĩroko gĩa thinacara, Muguku ndarĩ na mathaa ma gũte akĩharĩria na kwĩnora na njĩra itiganĩte gũthaka mũthako wendete wa karate. Arĩkia gũteng'era na kwĩnogora nĩrĩo Muguku acokaga na thome kwĩhumba mathaga ma karate na akaingĩra kĩharo hake nja. Muthako wa karate ndambĩrĩirie 1974 Kijabi High School na ngĩthiĩ gũkinya black belt ĩrĩa ĩtagwo nĩ wa qualify gũtuĩka mũrutani wa karate. Koguo kuma 1974 no practice karate kinya ũmũthĩ. Ithaa rĩmwe rĩgĩthira Muguku akoragwo wĩnorete wega akĩanjĩrĩria na kĩhumo gĩa karate nginyagia njĩra cia gwĩkinga. Njĩra ya mũciĩ ya karate yũĩkaine ta kumite, na haha nĩho athaki macemanagia gũthaka, Muguku agĩtarĩria nĩkĩĩ kĩratũma mage gũthaka hamwe na athaki angĩ. Karate gũtrain toga nĩ maita matatũ. He basic, harĩ kata, na he kumite. Kumite nĩyo fighting, na nĩyo kũrũana, nĩyo ĩhatĩrĩirie mũno nĩ mũrimũ, tondũ no kinya mũkorwo mũrĩ aingĩ, erĩ kana atatũ kana ana. Rĩu ĩyo nĩyo hatĩrĩirie mũno, no mũciĩ andũ maratrain. Kũrĩ monaga mũthako tarĩ o ithako kĩharo-inĩ tu, amwe makona tarĩ kwĩnogia mũndũ atekũrĩhwo. No ndagitari Muguku nĩ atũririkania bata wa gũthaka, ona kũrĩ na ũkundĩri wa mbeca bũrũri-inĩ, tondũ mũthako wa karate ndũheagwo mbeca nyingĩ kĩgĩna-inĩ kĩa mathako. Mĩthako ĩno ĩtagwo mĩnini nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũheo mbeca nĩgetha ĩhote expose andũ aitũ thĩinĩ na elevation kana gũteithia mũthako mũthakĩre wongerereke kana wakagĩre Kenya. Koguo nĩ tũkũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie mũno mwena-inĩ wa karate nĩgetha tũhote gũthiaga na nja, noguo gũteithia andũ aitũ wega, noguo andũ aingĩ makũingĩra mĩthako-inĩ. Mweri wa gatano nĩrĩo timu ya karate ya gĩbũrũri yainũkire kuma kĩharo gĩa Kasarani, kũrĩa meharagĩria gũthiĩ gũthaka mbĩtĩka cia kwĩgatĩra tigiti wa Olympics bũrũri-inĩ wa Faranja. Ona gũtuĩka warĩ mweke wa mwanya kũrĩ timu ĩno, harĩ ona thĩna wa wagĩrĩrĩku wa athaki, na rĩu athaki magacoka kĩharo rĩngĩ kwĩmathĩra tigiti kuma ikinya rĩa mbere. Karate nĩ ĩraingĩrire Olympics na ĩno ĩrakanjirwo nĩ ĩrarĩ ya mbere ya karate kũingĩra thĩinĩ wa Olympics. Koguo nĩ tũrakĩigua tũcokete na thutha hanini, tondũ tũthomithĩtie timu ya Kenya ĩrĩa gũthiĩ kũrũgamĩrĩra Kenya. Na tondũ ĩkunyaga o ta nyina, ciana ciake onacio itiratigwo thutha. Nĩ ndĩ mwana igĩrĩ cianyonaga ngĩthaka karate na ikĩambĩrĩria, no mwagĩthiĩ biũ kinya black belt, ũcio ũngĩ nake agĩthiaga akĩgĩa na injury akĩretire. Koguo ciana ciakwa nĩ ithakĩte karate. Muguku akiuga bũrũri wĩna andũ athomu makinyanĩirie ikĩro cia gũtungata ta marebari ma gĩbũrũri. Twĩna andũ maqualified thĩ yothe gũkorwo marĩ judge, that is international referees and judges. Twĩna o rĩu Kenya arĩa magũcoka gũteithĩrĩria andũ angĩ, na ũguo tũgũcoka nĩ gũteithĩrĩria mũthakithĩria wa karate wagagĩre. Mũthako wa karate nĩ ũrĩ mawatho maritũ na mangĩnogia mũndũ wĩ ngoro hũthũ. Ndagĩtarĩ arĩ na merikana matatũ. Nĩ wĩra nĩ ũkĩendaga focus, nĩ wendaga gũkirĩrĩria, na karate ĩhana oro ũguo, yendaga gũkorwo wĩ mũkirĩrĩria, mũruti wĩra mũno, hard work, na nĩ itwaranaga wega mũno. Koguo nĩ irĩrĩtie mũno na kũiga mwĩrĩ wĩharĩirie wĩra. Na tondũ wa Rucio ndũwĩyo, Muguku na athaki angĩ marathiĩ na mbere kwĩnora marĩ aiki, magĩkiragĩrĩria kwambĩrĩria mbara rĩngĩ. Kĩroto kĩa Muguku nĩ kuona timu ya Kenya ĩkĩhota midire ya thahabu mathako-inĩ ma Olympics. No nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ, honge cia mathako bũrũri-inĩ no nginyagia inyitanĩre gũteithia athaki na kũmahe mweke wa kũnjũthia taranda cia ũtarĩ mũthutũkanio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.